Itua riri ni kurumirira cira uria watwaritwo igoti-ini itugiru ni ohwo eri aria matwirirwo kunyongwo na aria riu marendaga igoti itugiru rirugamie matua ma kunyongwo bururi-ini. Francis Muruatetu na Wilson Mwangi matwirirwo kunyongwo miaka 14 mithiru makirikana kunyitanira na andu angi 5 kuraga abitha umwe wa migunda. Na ona gutuika igoti itugiru ritinateaniria watho wa kunyongwo bururi-ini, igoti riu riugite to nginya mwikuirwo uria unginyitikana na mahitia maria magirire gutwirwo kunyongwo atwirwo kunyongwo. Achirithania aya maugite no muhaka cira ta ucio uthurimwo na kinyi muira wa itua ria kunyongwo kurutwo. The first petitioner submitted the indeterminate life sentence is contrary to Articles 28 of the Constitution, that's the right to dignity, 29 of the Constitution, which is protection from physical or psychological torture, and protection for cruel, inhuman, and degrading treatment or punishment. Shall prepare a detailed professional review in the context of this judgment and order, made with a view to setting up a framework to deal with sentence rehearing cases similar to that of the petitioner's hearing. Kwa ihinda riri kwina ohwo matanyihiire 6,000 aria matwirirwo kunyongwo njera itiganite guku bururi-ini. Kumana na uguo, ohwo othe aria matwirirwo kunyongwo ni megucokio igoti-ini na macira mao mathikiririo ringi na matwirwo weru. Koti imeamua mzuri sababu wameona tuko na vasi ya kwenda high court, so tuko sawa, tumekubaliana na koti twende high court. Yes. Achirithania acio ningi moritie bunge guthurima watho weru mahitia maria magirire gutwirwo kunyongwo. Kuringana na katiba, mahitia maria mundu agitwirwo kunyongwo ni oragani, uici wa kuhuthira hinya na matharaita na kugeria kugarura thirikari. No ona kuri uguo, gwa kahinda ka miaka 30 Kenya ndiri yanyonga ohwo aria matwirirwo kunyongwo thutha wa cioho ciao kugarurwo na gutuo cioho cia maica. Andu a muthia kunyongwo bururi-ini mari maabitha eri a mbiraru aria maitirwo mwaka-ini wa 1987 thutha wa kunyitwo na mahitia ma gubanga kugarura thirikari ya uria wari President Daniel Moi. Maina wa Wairegi, Inoro TV.